Ngatho cia mwanya mwiroreri wakwa mwende muthenya wa muthi ni njerire itura ri haha itura ithaka na itura rina miti miega muno ndikuru gwitagwo Naivasha ndikuo njerete muthenya wa muthi ndo maundu matikanite 1 2 3 muthenya wa muthi twina mucera witu ugitwo kia tukira kumenya atiri niki giacungiriria ndike njano igie magongona ma ngoima cia Mugikuyu. Thayo ona ni thayo ni ndiraigua wega muno tondu ni na ngire tiri na gitumi gia kuraga tiri na ngire tiri ni gukorwo ino ni Mother Nature no ni maito witu na ni maito na otora twiragwo tugaga ati maito ni ari nyondo cia kuongo ona tiri ona guo no uri runyondo ruria rugusagio tondu tiri arikia gutatirwo ni mai wa gunyeka hau niho tuonaga gia kuria tukona gia kunywa tukona nyeki ya kuhe uhiu witu na makiria muno ngoima na mburi citu na muthenya wa muthi ngoima ciaria nyeki cikagia na umithio na uhiu waku ugatibira na ugakinyanira na riria uhiu watibira na wakinyanira ni urabatara kwinyitithania na uhiu waku na njira ya magongona maya ni mariku ni maria matariirio ni njano ino igwitwo Gikuyu na magongona mburi cia Mugikuyu ikereka ria mbere kana volume 1 iria sanditwo kana ikandikwo na ubaciriri na ubaciriri ni muthuri mukindiriku muthuri uhekete gitio muthuri mukinyaniru muthuri wa muthingi muthuri ugwitwo Kia wa Gathu ni muthuri utikite thiini wa ikiro nyingi thiini wa uthuri wake thiini wa wonjoria uria arutaga itumi ni muonjoria wi gatu na ni muonjoria mukinyaniru ndanona na ndanaigua andu onjorithitie nao makigacira na magikinyanira na ndu wa uhoro ucio we ukwinyitithania atia na ngoima ukwinyitithania atia na mburi ukunyitithania na mburi kana na ngoima na njira ya gwika magongona na njira iria tabarire na tabanie thiini wa njano ino tuikereka-ini ria gatatu na twi thiini wa ikereka ria gatatu ni hari mukawa turi na ni mukawa muthaka muno ndigukwira ni uri guteo matindihite nie ndima marketere mukawa no reke ngwire ukibatara tu market mukawa waku ta wiho wa muthuri wiho witagwo Esmood muthuri wiho we ndikana tagwo ndungo kana tagwo no ko market tugi market nduko ni ruhoro cio muthenya wa muthuri horo wigie njano na horo wigie ibuku riri ria muthuri wi thayo umuthi ni ngururirie muno na ngukururia nginya ndigirire ni twakinyanira na ndira gundaririo horo wigie iratathi ria 88 haria wandikite horo wigie mburi ya kuhakwo ng'ondu ngarigwo mburi ni mburi na ng'ondu ni ng'ondu ukuhakwo mburi ucokio hakwo mburi ucokio hakwo ng'ondu tondu nyinda ya gukorwo nie ni njui no mwiroreri wakwa ndoi ndatutaririo horo uyu wa kuhakwo mburi na kuhakwo ng'ondu mburi ya kuhakwo ng'ondu ri indi yakinyira ku haria ukiriri tumire iretanio na ng'ondu tondu hindi iria yagithinjwo na mutumia ni akirugameire na akiaga gukigia mwana no nginyagia ngikirwo ngona ria kuhakwo ng'ondu ne gugitirwo o athuri moke magithinje amurutire igongona ria kuhakwo ng'ondu nigetha agicoke akirorwo kana ne gutiga kurugamira kana ne guthie na kana takinyia hau tuhoro wa ndurume ya gwikura kirumi kana thenge ino ni ndurume ya bata muno tondu hindi ria yagwata guthinjwo ndurume ino he ciiga iria irutagwo kamutigana na ndurume iyo he ingi ndona yandikitwo ngoima ya kuruguria mucii tondu ndirakwira utigana na nigetha mwiroreri athia gethe njano riu ino ya kuruguria mucii ni ya bata muno tondu muthamaki ni uwi ona we riria waka nyumba njeru nduthio kamitonyo uguo yahota gukorwo hanonagirwo mundu ebundi uraitirwo thakame ringi agika makimiaka na ngikwicia nayo tondu kuruguria mucii ni kwa batai na mundu aruguria mucii gathithania na ngoimai na ni ito house warming ira ni utariirie ni house warming he ngireta fortified village mburi ya Ndarwa mburi ya Ndarwa ri gura bururi ra waingira kana estate ri na kuu ni kuguthi kwara Ndarwa tondu kugiaka mucii ri ni nginyagia uri kiruta mburi ya Ndarwa na ndu mona mburi ya guthiurura mucii mburi ya guthiurura mucii ningi iyo nao ningi ya guthiurura mucii ri iraruta igongona riria
muciĩ wagĩa no nĩ ũndũ ũmwe na mbũri ya kũnungũra mũciĩ onayo ti ya kũnungũra mũciĩ ona no ĩngĩ rĩu no igongona rĩngĩ atĩ ndũrũme ya kũhorohia nyũngũ nĩ akũhorohia nyũngũ kaĩ nyũngũ yagĩkua rĩ kekũhorohio nake nĩ ndũrũme nĩ ona gwakĩrĩ mũgiro gũkĩũraga nyũngũ haiya ngoima cia nongorerio ya gũcagũra mũtĩ wa kũrutĩra Ngai magongona na haha Ngai nĩ yanyihire no nĩ mũcabithia gacoka rĩngĩ ngoima cia nongorerio ya gũcagũra mũtĩ wa kũrutĩra Ngai magongona nĩguo ĩni na hena nginya mbũri ya gwakia icua ati mbũri ya gwakia icua ĩni a goat to light a bonfire gwakia mwaki gwakwa ndute mbũri wakia mwaki rĩ icua rĩrĩ to icua rĩrĩ ũraigua icua nĩ kuga handũ hatũnganĩtio handũ hena mwaki mwaki ũrongoreirio rũgamĩra hau mbũri cia ngakari icio ciĩtagwo mbũri cia ngakarĩ ona nĩ iguaga tũgĩtana na mũthuri ũcio mũcera witũ wĩtagwo Mĩnaĩ twĩtanaga ngakarĩ tondũ ithuĩ rĩu twĩ ngakarĩ cia kĩrĩra tondũ ngakarĩ nĩ iria ciagĩthiaga mũndũ akĩũraga thũ gũthiĩte mbara ĩtagwo badge of honor rĩu nĩ ũguo nani no ndĩĩtage ngakarĩ rĩu we wĩ ngakarĩ ũguo he thũng'ũng'ũ ndongerera ngakarĩ ona arĩa me mũrĩmo rĩ arĩa mathiĩte gũtaha matũrehere rĩ he maũndũ mekĩte nĩguo mocioneke ciũke gũkũ ona no ngakarĩ icio nĩ ngakarĩ citũ ũhoro ũcio wothe nĩ mwega he mbũri ĩrehete warĩ mwarĩ ya mĩruru ya mĩruru na ngetĩkania nawe nĩ tondũ wa irĩra imwe njogomu na ingĩ tũtangĩhota kwaria ũhoro wacio rĩu nani kĩrĩa nginyĩrĩte rĩ mbũri ĩno ya mĩruru yakĩrĩ ona kĩhumo kĩayo ndĩagĩũkirio ũguo ya mĩruru tondũ yũkĩrutĩrwo mũirĩtu ũciarĩire mũciĩ agĩcerera kĩrĩ kĩa nyina tukarĩa gũkĩgeka mũciĩ na nĩ kĩrĩ igongona rĩrutagwo takinyia hau tondũ mũndũ mwendi gatungu nĩ kwenjera nĩ egwetha njano ĩno nĩgetha athome katwĩre atĩ kũruma mũndũ na kũmũtinia kĩara nĩ ndoco ĩyo nĩ ndoco mũcera witũ tondũ gũtinia mũndũ kĩga kĩa mwĩrĩ makĩria na mũno mũndũ ũgwĩtwo mũndũrũme kana mũthuri ĩyo nĩ ndoco na ndoco ciĩna ngũrani ya kĩga kĩrĩa watinia ta rĩu ndoco ĩyo kwaria ũhoro wa gũtinio kĩara nĩ ngoima 100 au twandĩkire cigana gũtinia kĩara rĩ wona nĩ cigana ndona nĩ ndũrũme agacoka akaruta ndũrũme ya kũiga kĩara kũrĩ kĩama akaruta mbũri 10 kũrĩ mũgurario na thenge na kĩhembe tũkinyia hau kĩũria atĩrĩrĩ kwĩ andũ me mang'ũrĩ na mathũgũta kana marĩa tũgwĩta mathirĩka mũndũ ũnyitagwo nĩ ngana kana ĩkana ũru mũingĩ marakara na matũkũya nĩ rĩtwa rĩu ngwethaga mbũri ĩkaingĩra gwaku ũkĩmĩgũtha rĩ nĩgetha ĩtige kũrĩa mbembe kana kũrĩa nyeni nĩgetha ĩrũge rĩ ũkamũgũtha ĩgakua atĩ ona ĩyo nĩ ndoco tondũ no wandĩkĩte atĩ kũraga mbũri ya mũndũ nĩ irĩhi na atĩ mbũri 10 na ndũrũme nĩguo kũgũtha mbũri mbũri ĩmwe kaima mbũri 10 kũgũtha mbũri rĩu ona tiga ũguo mũthamaki mbũri ũngĩthiĩ ĩiywo ukorwo nyitĩte kanyama kanini ũguo irĩhi nĩ mbũri mũndũ ũracũna nyama ĩyo rĩtiga ũrĩa na mũici aiye handũ mũke mũrĩe onawe waitari rĩu tũkaroraga kũrĩa tũrakĩrĩa mbũri haya rĩu haha nĩ ũhoro warehera thĩna kũguraria kana kũraga heke ndendera wakĩnine rũciaro ndendera kaĩ ndendera cirakĩrĩhio goro atĩa we ndendera ciĩna goro nĩ mbũri 50 atĩ kũu nĩ gũtua mũndũ ũthata haiyaiyaiyaiya haha ndiroĩ haya nĩ kũrĩ kũraga kana gũthũkangia mwana mũthamaki niĩ ndĩna ũira atĩ nginya ũmũthĩ mwana nĩ kĩ tondũ he mũndũ igua mwana rita rĩa mbere mwana nĩ ithaga rĩa mũndũ mũgo na nĩ rĩkoragwo na mbũgũ nĩguo na mwana ũcio gũtuĩka he mũndũ kũũthũkia kana kũũraganga hau ti horo ithako akinyia hau ambe tũhe ũhoro wa mbũri ĩno ya kũhĩha mai ĩno wandĩkĩte thĩinĩ wa mũconjo wa 9 mũgurio wa 76 atĩ namba 10 mbũri ya kũhĩha mai atĩ mũndũ angĩmĩanja atĩ mũndũ ũkũmĩanja gwake
kwambe kumiaja ni mugiro munene na mundu kumiaja no nginyagia ri hurwo ndoco mburi ya kwihama imariku macio na handikitwo tiriri haha wega ta wega ati mundu angimiaja akaruta mburi ya kwihama mburi iyo no irirwo ni niguo handikitwo niguo hau ndigo kurikirio nani orari hau ndikurikia nigetha mundu ugubatara kiria ino ri athii agagika ndurume na thenge cia gwikura oroki iyo no nje ndwage gutarithia ati kunya kuraga mundu wanja kuhira muiritu ihu mburi cia mururungano icio ndiciui cia murangano ni murangano tugithie na mbere ri ati kinya ndurume ya gutharia nyumba ni ndurume ya gutharia nyumba ri indiro mwoka kuraga uthoni ri na nyumba iyo ndigucoka ikano ni mundu ungi athuri magikuhe rutha ruu rwa gutharia nyumba iyo ri tondu ucio mutumia ndagikara kuu ringi no makanyumba iyo ethario riu akirigo ngora ria kinya hau he mburi ya nyambo ino ndimiui ati alarm for pegging out pegs ni ri haha tuga ona kiama gitu tutikiuga kiroro manja ndakinyia hau mburi ya mama wa mutumia urugameire uguo na thengi ya mutumia ukumurutira ngoima arugameire he ngoime ngiheagwo mama we ni he ngoime ngiheagwo mama we tondu twambagira rero ya kwakwo ngondu tugacoka ino ya mama we ndagakorwo kinyia hau mburi ya utonga mburi ingiciarwo ina mutingo we mugonyoku mwatika na ndurume yatuagirwo igicegu na yaneneha no igwendeto haya he mburi ya kuhoria thenge he mburi ya mutiini icio ingĩ ciothe nyambe thiĩ ndĩcirũgĩte kidogo ndĩrenda rĩrĩ atĩ mbũri ya mwĩreri mũkĩa ĩni ũguo nĩ kuuga atĩa mwĩreri mũkĩa rĩ hĩndĩ ĩrĩa wahithia gĩtonga kĩahithia mbũri ciakĩo rĩ kinyia hau nĩ kũrĩ mbũri cia ndaka mbũri cia ndaka na icio nĩ cianake na ona kwĩhaka ndaka rĩ mbũri ya gũtinia ngoro mbũri ya gũtinia ngoro ona wa gũtinia ngoro ĩrĩ kĩrĩ honono ya athuri hĩndĩ ĩrĩa mbere ya irua kinyia hau ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mwatĩ wa ndahĩkio ndurume ya kũng'otha ndurume ya athuri 12 athuri 12 nĩ kĩmeka athuri aya thutha wa magetha rĩ na marĩkia kũng'otha atumia rĩ thutha wa magetha rĩ katabo kinyia hau ũnjĩre atĩrĩrĩ hukuro ni thenge kana ni ndurume tondu we wandikite thenge ya hukuro na wikirira kingine kiri mwena ungi ukiugaga ndurume ya hukuro ino ni thenge ya hukuro ni ndu wa ndendera ni ndu wa ti ndu wa ndendera ino ni mundu akiuga ati ndiumitie ta ndendera cia thenge ino ri iramba ni athuri a mekuheana irira haria irima ri kwenjwo ri ni wambaga kuheo thenge na ukagutariria ura mutaratara ucio kinya hau unjiri atiriri ati ibuku riri rironekana ku no koragwo ku ibuku riri no tindagira wira uri kungi mutigatuike no njano nie ndi muruti wa biashara na ibuku ri ukirienda no kuriona hakwa haria nduka-ini handu hetagwo Star Mall Itongoya Street nduka namba 21 na no ukiona namba iyo irurenda-ini ya thimu ni ukunginyira 0710 536 239 na rio gucera mucii witu wa Naivasha naguo no unyone na ni ukuriona na kuria kwina magongona na kuria kuri athuri ni unginyona na njukite igongona mabuku macio na kana na ngari ni yakwa nditigaga ni undu wa kirira githerema ni utabanagia magongona ni nginyitie gikiro kiu ya gukorwo ati ni ngwite igongona ati riria ndirethiĩ uguo no tugwite mutonyi mugongoni muheanikirira macio mothe ri kuringana na ikiro ri ngwiciria athuri ni moĩ kuringana wakinya ikiro kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka no tũbatiĩ gwĩka na ũmwe wao na hau nĩ hega biũ atĩ mbũri cia kũgũra matũ kamwatĩ ka mariũka ndũrũme ya kũinũkia mwana kũmũinũkia kũmũruta kũ thibitarĩ nĩkĩ hĩndĩ ĩno kwagĩirwo githĩ ndagĩthiĩ tatigana na ũhoro ũcio tondũ mwendi gatungu nĩ kwenjera ndĩrenda methane na njano ĩno nĩ kũrĩ mbũri ya hako kwĩ mbũri ya ndegwa kwĩ mbũri ya ũthamaki na mbũri ya horio ndũrũme ya igongona rĩa gũcokia mwana ihu-inĩ nĩyo mbũri ya mara thenge kana ndũrũme ya mũciĩ-irĩ mbũri ya mwana
mwate wa kiria na ngoima ya guo ngoima ya kihunyuro ngoima ya tumia ndurume ya nyeni haya ngoima ya ndatho ngoima ya keriga ya njau ugu kuga atia ngoima na ya keriga ya njau ato rwandikite ati ino niyo ngoima ria ya bata makiria hari ngoima ciothe cia muhiriga ngoima ino yari niguo ndona wandikite uguo wandikite no guo kuri ngoima noru ya kuguraria haya icio ni mburi cia ugurani mburi ya guciara mundu na mburi adoption itawa adoption uguo no uciare mundu na mburi no utaririe niguo guthiaga igokona riri othe rithiaga uu ni atia uraigua ndigitia gukuria curira ciothe ngubangite gukuria muthenya wa mundu kana ni atia ungienda kwira mwiroreri witu ingĩenda kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ kĩrĩra gitũ nĩ kĩandandũku na ũndũ ũyũ witũ nĩ mwariĩ mũno gũkorwo he maũndũ na tũngĩaria kuma haha rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ ndigwĩciria he ũndũ ũkoragwo ũrĩithie ũtanoria tondũ woria marĩa mahinda metĩkĩrie na mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩgũra njano ĩno nĩ ũgũkorwo ũgĩtaũkwo maũndũ maingĩ na ona ũngĩkĩũria kĩũria ona mamwe maingĩ marĩa meho ona we mabuku maya nĩ ngũkũnengera ũkorwo wĩ namo nĩguo na arĩa mahota gũkinyĩra ngombo na ngombo iria ũthiaga tondũ nĩ njĩraga kũigua nĩ ũkoretwo ũkĩona ũkĩhaica ndege ĩnyumagarĩte maita maigana ũna ĩni nĩguo nawe wahota gũgĩtambia koguo njano ĩno no ũmĩone kuma kwĩ mũthuri ũyũ twĩ nake na no ũkĩmĩone kũrĩ niĩ na irĩra ona okorwo nĩ ũgĩbatara na irĩra ingĩ no ngwĩciria no maũndũ tũngĩgĩthiĩ tũkĩaragia na nĩ ngacokia ngatho mũno na ngũrire ngatho itigĩcokia ũnjĩrie ngatho iticokagio tũhũ tana tũhe cia ngatho tambo twĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩgũtwĩrĩte ũhoro wa ngatho mĩthemba ya iria mĩthemba ya iria rĩ he mathũco he mwĩtha he ngorono nĩwanyita he iria imata he iria irathĩre yothe no mĩthemba ya iria no rĩu ũkĩringanaga na kuma ta rĩu ingĩkũria ngorono nĩ ndũrĩ ũkũnjĩra nĩ ndũ ingĩthoma hanjugi atĩrĩrĩ kinya gĩa thũco na kĩarutwo mathũco rĩ kĩnyita kĩrĩa ũhoro gathirĩra ha hau tũkĩrĩkia ta tũhe bata wa tatha bata wa tatha ĩrĩa yothe ngoima ĩgũthĩnjwo roririkane tikũrĩkia tũrarĩkia tondũ ndirĩkĩtie njano ĩno rĩrĩa mbũri yathĩnjwo rĩ ya igongona rĩ tatha nĩ ũhũthĩkaga mũno na tatha ũhũthĩkaga wa mĩtĩ wa mbũri ĩrĩa ĩrĩaga mĩtĩ mĩhoro tũtingĩhũthĩra tatha wa thenge no thenge ĩrĩaga mĩtĩ mĩhiũ thenge ĩrĩaga nginya mĩigua ndaiguĩte ũnjĩrĩte nĩ kũrĩ ona nowe wanjĩrĩte nĩ kũrĩ mĩtĩ mĩhiũ na mĩtĩ mĩhoro nĩ thayũ na wanjĩra ũguo ndeka kĩrĩra gĩkĩ ngĩthiĩ ngĩmenya atĩ mĩtĩ mĩhoro nĩyo ĩrĩagwo nĩ ndũrũme na nĩ ĩrutagwo tatha wa kũrathima wa gũthahũra rĩu tatha na nĩ ũthiĩ wagĩitwo kũndũ ngũrani ona twaka nyũmba njerũ gĩkĩingĩa no harĩitwo tatha tũkinyie hau he handũ wandĩkĩte ciĩga cia mbũri na ũgaciandĩka nginya na kĩngeno higo kamĩta kidneys kĩndũ gĩgwĩtwo ini ũkarĩta liver ruoya ũkarwĩta jejunum tama ũkawĩta gĩtũngũrũ kana irium wei spiral kĩboroboro ona ndienda ũgwete nĩkĩo kĩratũma wone ngĩtiga tondũ ndiragweta cibuatanĩte kahu kanini ngĩrima mũgorogoru habaya na wariũkũ ndona wandĩkĩte nginya na gĩthũngũ kwanja haha wandĩkĩte na gĩthũngũ gĩtheri in addition to this you may mention the gall bladder nĩyo ĩtagwo nyongo urinary bladder nĩyo ĩtagwo thũngĩ penis mũthĩgi and the eyes maitho which were the only parts of the animal that were not eaten they were ndĩragĩra rĩkagĩra rĩu nĩ ũndũ ũhoro ũcio rĩ niĩ ngũhoya tũrĩkĩrie hau na tuge rĩrĩ tirio rita rĩa mũico gũcemania gĩtũmi ona haha no andĩkĩte ngoima no gaciandĩka na marĩtwa macio ta ũkandĩka kĩbirũ black ram ũkandĩka mbirũ ukandika gĩcerũ ukandĩka njerũ kĩmũkũyũ mũkũyũ wacoka ukandĩka mbu njerũ ngoto njũgũ mara mara mahiti ndune njirũ ũmũ rũnyaga njuru nganga ngodi mũrungu kareru kĩbũri thũriũ na rũnyoru ukandĩka na gĩthũngũ black and white patches rĩu koguo ndikũmathomera ciothe gĩtũmi ona ng'ombe no wandĩkĩte mĩthemba ya ng'ombe
Mithemba ya ng'ombe ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ngomathomera kindu inya ni kuri thiro ni kuri fedu nyange muki farikui thambu genye he garuthi icio ingĩ no wendire gũthoma nĩgetha ũcimanye ciothe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ngĩrĩkia na njano ĩno nĩ andĩkĩte ũhoro wĩgiĩ irĩma iria inya. Mount Kenya nĩ wĩtagwo Kĩrĩnyaga, kĩrĩma Mbogo nĩ kĩa Njahĩ, kĩa Mbirũirũ nĩ Ngong Hills, Nyandarua nĩ Thimbara kana Aberdare. Ũgacoka ũkandĩka makinya 12 ma mũtũrĩre wa mũthuri. Tathikĩrĩria haha tondũ nĩ ha bata mũno. Makinya 10 nĩguo mũguũrio wa mbere, mũconjo wa mbere. Makinya 12 ma mũtũrĩre wa mũthuri Mũgĩkũyũ matariĩ ta ũũ, na nĩ ngwenda ũmanyite mothe. Makinya ma 12 ma Mũgĩkũyũ mathiaga ũũ. Makinya 12 ma mũtũrĩre wa mũthuri Mũgĩkũyũ matariĩ ta ũũ. Ikinya rĩa mbere nĩ gũciarwo, ikinya rĩa kerĩ hau ngarũga, ikinya rĩa gatatũ ũreri, ikinya rĩa kana rĩa gatano na rĩa gatandatũ ngarũga, ngathiĩ ikinya rĩa mũgwanja kũhikania, ngarũga ikinya rĩa kanana na rĩa kenda na rĩa 10 na rĩa 11, rĩa 12 mwandĩki okaiga atĩrĩrĩ, hakinya makinya-inĩ macio rĩ, ikinya rĩrĩ rĩa ũtũũro-inĩ wamo, ethana na njano ĩno ĩtagwo Gĩkũyũ na magongona. Ndigũkũrĩkĩria tondũ ndakũrĩkĩria nyoga getha njano, no uge niĩ ndigũteithĩtie. Umenye magongona nĩ maingĩ, mũndũ arathagĩrwo arĩ mũndũ wa nja kana arĩ mũndũ wa thĩiniĩ, tondũ mũndũ wa nja nĩ aya mokaga, nĩ mũki, nĩ mũka tondũ gũkoka, na he mũndũ wa thĩiniĩ rĩu ũkoragwo thingira thĩiniĩ na nĩwe mũthuri. Rĩu wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia rĩ, magongona nĩ maingĩ. Ũngĩenda kũmenya magongona macio mothe hatirĩ ũndũ ta nganja, ethana na njano ĩno. Gũkinyĩra mwene nĩ njĩra hũthũ, etagwo Vincent Kĩea wa Nyoike kana Kĩea wa Gathu. Ithandũkũ rĩa marũa nĩ 5936, yo nĩ 596, kodi nĩ 20117 Naivasha. Namba ya thimũ nĩ ngũkũhetera nĩyo ĩ hau thĩ, 0710 536 239. Marũa ma gũbucia kana email wandĩke Fanso, tũmwĩtaga Fanso, Fanso Kĩea, VANSOKIEA 5 namba 5 @gmail.com. Mĩeke yothe nĩ mĩgirĩrĩrie, gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio gũtaũra kana kũrutithia maandĩko marĩa marĩ thĩinĩ wa njano ĩno na njĩra o yothe atarĩ na rũtha rwa mũcanithia. Uga ũhoro baba. Ndaiga ndĩngenete. Andũ gatwĩra ningĩ kuga ũhoro nĩ igongona. Ũhoro ti igongona. Na kwĩragwo andũ megũcemania kana ona megũthuthuthio ũkinyaga mahinda. Ati ithuthio? Ithuthio nacio nĩ ndũ? Ithuthio rĩ nĩ rĩrĩa athuri mena magongona mao. Igongona rĩtagwo ithuthio? Athuri matithiaga mũcemanio, mathiaga ithuthio. We, kiu ndamenya ũmũthĩ. Rĩrĩa twagĩthiĩ ithuthio rĩ, hakinyaga mahinda ndagĩcoka ngo-inĩ na ithuĩ twakiumagara tũgakĩrora na mĩciĩ itũ. Nĩguo ikiuga ũgĩcoka kũrĩa ũkumĩte ũrokora maũndũ mega thayũ, na ũkore mĩatũ yaku yothe njũkĩ ciothe iregeire kuo nĩ thayũ, na ũkore makũmbĩ maku maihũire mwere na mũkombi, na ũthereme na ũrotonga no rĩrĩ, no ũciare no rĩrĩ, na wone maũndũ mega na Ngai akuonekanĩre, nĩ tondũ ithuothe twendagĩra athuri arĩa angĩ wega na andũ arĩa matũkoniĩ, na makĩria andũ a ũndũire witũ nĩ thayũ. Na ngwĩciria wagĩkinya nĩ kũngeithĩria mũnyinyi wa Menaĩ. Ngũmũgeithia mũno. Ũmũgeithie mũno, ũmwĩre kĩrĩra gĩake nĩ kĩega. Nĩguo onake no ngwenda ũrĩmũrehe haha. Mũnyinyi wa Menaĩ anahe ngoima, ũcio ndithakaga nake. Mũnyinyi anahe ngoima ngĩtwarĩra maitũ Gathiori. Wagĩkinya ndũkĩmũgeithĩrie mũno. Nĩngũmũgeithia mũno. Tũramũbatara mũno gũkũ Naivasha. Nĩguo nake agĩũke tũkĩruge igĩrĩ nake, na ũkĩrathimwo mũno na andũ aku. Nĩ ngatho. No ũkĩndeithio, ũkĩnjĩtĩkire kiugo family. Nĩ njega bata mũno. Mũciĩ wa mũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩa goro gũkĩra kĩu. Nĩguo na nĩ ndĩ
mundu mukenu muthuri ni kimamo niguo ni ngatho ngirikia ndiri no ndugithio gukwira ati ni marire ni manyuire ni maririe na ni maikurukirie no marikia mainukire mundu kaiho na kwao nikio ndi mugicagi ni amu gutire mundu utari kwao reke twiregane asanti ni ngatho muno asanti sana thayo Thank you. asanti